Kũria kĩũria acokerio. Na ririkana, no tũikaraga tũkĩririkanagia tondũ tũrĩ andũ a kũriganĩrwo, na UTIs are very common, nĩ common mũno, na ndagĩtarĩ nĩ ekũnjĩra ũguo, especially kũrĩ atumia, na ndagĩtarĩ nĩ egũtũtarĩria nĩkĩ. But before that, tũkĩmenye ũrĩire kũ. Good morning. Ũhoro waku? Ũhana ta woka interview na president. O ndĩrathiaga Sagana ira rĩ, ingĩragereire haku ngĩhuragia gathuti kau. You look very nice. Thank you, Nosinzi. Karibu sana. Asante. Ũhoro wa matukũ? Ndirĩ na ũru. Ndĩ mwega. You've been well? And I'm happy to be here again. Okay. No ũramarigita? No ndĩramarigita. Oh yes. Ĩĩ. Yes. Tigwa nĩ ũndũ mwega, no andũ maikara makakĩra makĩroragwo, na nginya check up nĩ cia bata, to Nĩ cia kũrwara bata. gwika. Nĩ ũhoro wa ma. Oh yes. Amba mageithie. All right. Nĩguo. Mwĩroreri witũ Kameme TV, Carol, Dr. Carol Moi here, kana ndagĩtarĩ Carol Moi, na nĩ ngenete gũkorwo twĩ na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũthikĩrĩrie topic ĩrĩa twĩ nayo, na njũĩ nĩ megũtũria ciũria thutha-inĩ. Oh, yes. Tũkĩmera harĩa mũndũ angĩhota gũtũkora. Oh yes. Ĩĩ. Na ngakena mũno tondũ nĩ twaria wa njĩra, andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria na njĩra nene mũno, makĩria especially about UTIs, na nĩ thĩna common. Twambe tũ nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ. Yes. Thĩna very common, na thĩna ũkoragwo andũ mawoyaga tarĩ thĩna very personal. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ kĩhutagia njĩra ya thiri. Of course. Ngeciria aingĩ na ningĩ andũ kũ associate thĩna ũcio tarĩ thĩna wa waganu. Oh, nĩ Ũkona to kũjanjwo harĩa wathiĩ gũtwara thĩna ũcio, harĩa ũngĩthiĩ rĩ, ũgeciria nĩ kwamba kũjanjwo the first thing, then gwĩtigĩra kũ expose kĩga kĩu. Of course, tondũ ndũngĩkĩrorwo ningĩ ũkĩ ficha uchi hazai ficha uchi apone. No ngũ insist njuge atĩrĩrĩ, kĩga kĩu rĩ, no ta kĩga oro gĩothe kĩa mwĩrĩ. Mũndũ arĩo nĩ nda nĩ athiaga thibitarĩ, waturwo nĩ kĩongo nĩ ũthiaga thibitarĩ, ũngĩturwo nĩ ihĩndĩ, igego, ritho, kanua, nĩ tũthiaga thibitarĩ. No kĩga gĩkĩ nginya njũĩ nĩ kĩũragia kĩũria kĩũria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ niĩ ingĩrwara rĩ, Ngũrigitwo atĩa? Nĩkĩ hithagwo ũũ? Kaĩ niĩ ngoragwo na mahĩtia marĩkũ? Ngenda kuga kĩga kĩu kĩa mwĩrĩ nakĩo nĩ kĩrwaraga one time or the other, o ta mwĩrĩ ũyũ ũngĩ. Na kĩarwara rĩ, nĩ gĩtwarwo thibitarĩ, tondũ kĩahithwo ningĩ na harĩa kĩrĩ ningĩ gĩcoka gĩkagĩa mathĩna maingĩ. Nĩgũkũgĩa na mathĩna macokete na mangĩ. Thĩiniĩ, ĩĩ, tondũ ici tũrarĩria ũhoro wacio rĩngĩ cikĩrĩ na nja, na ingĩ rĩngĩ no kĩgĩ kĩngĩaga gũtwarwo thibitarĩ kana kĩage kũrorwo, gĩcokagia thĩna na thĩiniĩ. Na the most unfortunate thing nĩ kuga atĩrĩ, ndũramenya kĩroretie thĩna ũcio nakũ, kana nĩkĩ kĩreka na kũu thĩiniĩ. Thĩna ũcio, thĩna ũcio ũreka atĩa na kũu thĩiniĩ? So the best thing, mathĩna maya tũrarĩrĩria mokaga mũndũ amaiguaga haha igũrũ. Tũmetaga the lower genital area, na ũngĩmaiguĩra hau na mathondekerwo oro hau rĩ, mathiragĩra oro hau. No mangĩaga gũthondekerwo hau, mambataga na the upper genital area. Now ĩthiaga ĩkaga kĩndũ gĩtagwo damages na kũu thĩiniĩ, na ndũramenya nĩkĩ kĩreka. Mathĩna macokaga gũtũkora thutha-inĩ. Koguo o waigua kaũndũ, kaba kanyita rĩo na kũguthũka rĩo ũtanatherema. Ũtanatherema. He ũndũ wa gweta, na no nyende to demystify atĩ kaingĩ rĩrĩa twaigua UTI nĩ tũcikonanagia mũno kana tũgacindania na kĩndũ gĩgwĩtwo waganu kana mathĩna mokĩte hihi na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ kũrĩ ũguo kana tũthathaũrĩre wega? Yes. Mathĩna maya ma UTI kana mathĩna maya ma gũkorwo rĩngĩ ma njĩra ya ũciari kana njĩra ya mathugumo rĩ, to nginya makorwo maroka na ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ. Not all the time. Nĩ kũrĩ mau tũmetaga rĩngĩ sexually transmitted, kana maya ma kuonana kĩmwĩrĩ. Na nĩ kũrĩ maya mangĩ mokaga na makũnyitaga, na makũnyitaga one thing nĩ ũndũ mĩikarĩre yaku mĩũru, hygiene yaku, mĩrĩre yaku, kana ona mĩthiĩre yaku. But hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũcio woka, either woka na njĩra oro yothe, tũrauga nĩ ũthondekerwo the lower genital area. Na wathondekerwo hau opening-inĩ, either nĩ ya mũndũrũme kana nĩ ya mũtumia, thĩna ũcio ndũcokaga gũtherema gũcoka na thĩiniĩ. Mathĩna maya mothe ti ma waganu kana rĩngĩ kuonana kĩmwĩrĩ. Kwanza mĩrĩre. Oh, Angĩkorwo really? Yes, angĩkorwo hena mathĩna twĩ namo ũmũthĩ ũyũ, nĩ ũndũ wa mĩrĩre itũ. Are you serious? Yes, mĩrĩre itũ. Nĩ ta kĩ hihi tũraria, ndagĩtarĩ, gĩgatũrehera mathĩna maya? Tũkaga kũrĩa irio cirahe mĩrĩ itũ mĩrĩ hinya, hinya, na kũhe thigari, thigari cikorwo ciĩ set atĩ ka infection kangĩũka kana ka bacteria kageni kangĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, atĩ mwĩrĩ waku nĩ very set, ka bacteria kau kana ka microorganism kangĩũka kuma na nja, nĩ gekũrĩo nĩ thigari ciaku kana koragwo nĩ thigari ciaku cia So mwĩrĩ. Immunity citũ nĩ very weak. Immunity, yes, very very weak, nĩ mĩrĩre itũ. Koguo twarĩa ũru, immunity ĩgathiĩ thĩ. Immunity yathiĩ thĩ, rĩrĩa ka bacteria gekũingĩra rĩ, mwĩrĩ waku ndũkũhota kũhũrana na mũrimũ. Koguo infection ĩyo nĩ ĩgũkũnyita na ihenya. Ĩgũkũnyita tondũ wa rĩrĩ, tondũ we immunity yaku ĩrĩ thĩ kana rĩngĩ thigari ciaku cirĩ thĩ rĩ, microorganism ĩroka nĩyo ĩna hinya wa kũrĩa immunity Thigari. yaku, ĩĩ, ĩkoraga thigari ciaku, ĩgatawara. Ĩyo nĩyo infection. That is what you call infection. Gaka kaka kageni kaingĩra thĩinĩ waku, gakoraga ici ici ci thĩinĩ waku. Ĩgatuĩka rĩu nĩyo ĩka-erupt ĩgatuĩka infection. Na ĩthiaga yongererekete with time. One, nĩ ũndũ harĩa hegũkorwo ĩkũingĩrĩra ha, ĩgũkora handũ hahana atĩa. Koguo nĩ ĩkaga kĩndũ gĩtagwo incubation kana gũkũra na ihenya mũno. Yes. Okay. Kũrĩ atumia rĩ, mathĩna maya nĩ common. Very common. Why is it? Nĩ njũĩ arũme nĩ makoranaga namo, no why, nĩkĩ gĩtũmaga kũrĩ atumia makorwo na mathĩna maya kaingĩ kaingĩ? One nĩ ũndũ wa anatomy. Kana mũmbĩre wa mũtumia. Mũtumia njĩra yake ya mathugumo kana ya thiri nĩ very favorable kana nĩ njega mũno ka bacteria kangĩingĩra. Nĩ handũ hega na nĩ hotaga kwĩgangara ũrĩa ĩkwenda, nĩ gakũra ũrĩa ĩkwenda, nĩ kahota gũtembea na ihenya mũno ũrĩa ĩkwenda, tondũ handũ hau nĩ very warm, very wet. Nĩ handũ accommodative. Koguo rĩera rĩa hau nĩ nĩrĩo hega. Rĩenyewe. Ĩĩ, ngwĩciria ona ingĩingĩra ũguo igue ingĩingĩra he mũtumia Nĩguo. ka microorganism kau nĩ iguaga he nĩ ndakinya harĩa ngwendaga gũthiĩ. Rather than mũndũrũme. Mũndũrũme ona system yake ti ndaihu mũno ta ya mũtumia. Yes. So harĩ thĩinĩ wa mũndũrũme rĩ, incubation rĩ, nĩ ikaikaraga hanini. Na nĩkĩo atumia aingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mathĩna ma infection thĩinĩ wa mĩciĩ, arĩa mathiaga thibitarĩ na ihenya mũno nĩ atumia. Nĩ atumia. Na atumia rĩ, nĩ etigagĩra kwĩra mũthuri wake ena gathĩna. Tondũ gũgĩtuĩka we nĩwe ũkĩte na ũhoro ũyũ, No, ũkĩte naguo. Tondũ nĩwe ũiguaga mbere wĩ mũtumia. So hatirĩ hĩndĩ ũngĩiguithia mũndũrũme ũmwĩre atĩrĩrĩ, twĩna infection kana rĩngĩ hena nĩ ndĩraigua kaũndũ fulani tũthiĩ thibitarĩ, na mũndũ ũcio ndaraigua mathĩna Anything. macio, no we nĩ already nĩ wambire kũruta gĩko, nĩ wambire gwĩthũa because of anatomy kana mũmbĩre wa Ũrĩa mũtumia. ũhana. So what happens, mũtumia ũcio rĩ, ecembagia Agathiĩ agathiĩ kuona wika. ndagĩtarĩ kana agathiĩ kũgũra ndawa. So before mũndũrũme nake aiguĩte infection ĩno, tondũ nĩ ĩikarangaga thĩinĩ wa mũndũrũme ĩtaneyumĩria, mũtumia akorwo rĩngĩ agĩcokera ndawa rita rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ. Na nĩ he bata mũrigitwo inyuerĩ? Yes, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio aigua ũrĩa aigua rĩ, nĩ njugaga nginya ũhoro wa njĩra ya thiri kana njĩra ya mathugumo nĩ ũigĩrĩrwo metha-inĩ. Because hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio athondekwo e waika, nĩ mokaga ngamũria, tondũ nĩ wagĩũka na ndeka kĩndũ gĩtagwo investigations na ndona test ciaku, nĩ ũbatiĩ gũkorwo mũgĩũka na mũthuri waku, tũcoka twĩke atĩa? We niĩ ndigita tu ndagĩtarĩ. But angĩ no marĩcoka ningĩ marĩ erĩ moke ndĩmathondeke. Ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ mũgũgĩthiĩ kwaranĩria, because now you'll be tũgũkorwo tũgĩteanga mbeca, tũgĩteanga time. Mathaa. Yes, na tũgũteanga nginya energy. So akĩnjĩra niĩ ndagĩtarĩ niĩ kĩreke ngerie. Ngakĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna, angĩkorwo nĩ aremwo nĩ kwaria nake, reke njarie nake niĩ mwenyewe. Oh, Yes. Nĩ woyaga rĩu anga nĩ ũgũthomera counseling. Ngamwĩra, ngamũtarĩria, ngamũtarĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia oka thibitarĩ e waika, athiĩ kwĩra mũndũrũme atĩ nĩ ndĩranyua ndawa cia infection. Na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ingĩmatarĩria marĩ erĩ ũrĩa mabatiĩ kũnyua ndawa icio, it is never the same. O nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Mũtumia gũthiĩ kuga ena infection nyũmba gwake, ambie kũ-blame kana rĩngĩ gwĩkĩrwo judgment nĩ mũthuri wake. No hĩndĩ ĩrĩa moka ndamatarĩria ndamera atĩ infection ĩno rĩ, hatirĩ mũndũ ũthiĩte handũ. Ĩno ĩrokire nĩ ũndũ wa mĩikarĩre yanyu, nĩ ũndũ wa rĩngĩ mĩrĩre yanyu, kana rĩngĩ ũkorwo harĩ handũ mũndũ arahutĩtie, mũndũ arĩ na bacteria kana microorganisms icio, aracoka ningĩ arehutia by mistake njĩra yake ya ũciari. Nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩaranĩria. Na rĩngĩ ona korwo rĩngĩ nĩ nguona ngona haha, ĩno harĩ mũndũ ũmwe wao hatathiĩte wega. Nĩ menyekaga ĩrĩa ya ya na kũrĩa na ĩno ĩngĩ. Oh, yes. As the doctor you Yes, know. nĩ ngũmenya. Na ndamenya rĩ, hau nĩho insistaga ngamwĩra atĩrĩrĩ, we don't need to go to back to the remedy, to the causes. The, oh, okay, kĩrĩa kĩrarehire. Tondũ nĩ njĩra Koguo nĩ we nyingĩ. ndagĩtarĩ nĩ ũkũmenya ĩno yũkĩte nĩ mũndũ Oh ũthiĩte yes, nja. nĩ ngũrora ũguo ndakora haha microscope nĩ ngona tũindo tũtũ kũrĩa tumĩte, no nginya ũkorwo harĩ mũndũ ũmwe ũgĩtembatembete, but tũtikinyaga hau, twendaga Hatirĩ kũmenya bata wa hatirĩ bata gũtinda because angĩ harĩ andũ angĩ mendaga gũtiganĩra hau metha-inĩ tũkĩaranagĩria, kana mũtumia fulani arenda tuĩke atĩ yumĩte hau arecirĩrĩria, makambia haro mbere yaku, kana rĩngĩ maumaga matarĩ hamwe makĩinũka, but rĩrĩa twaikara thĩ twaranĩria nao, nĩ hotaga kũ convince aracoka ngamera atĩrĩrĩ, it is not always, kana rĩngĩ let us not look into kũrĩa thĩna ũyũ umĩte. Twambe tũrigite. Twambe tũrigite tondũ thĩna ũyũ. wĩho. Ĩĩ. Njoke ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, twarĩkia kũrigita thĩna ũyũ rĩ, no ngũcoka njarĩrie o werĩ, tondũ ingĩmeciragia atĩ twathondeka thĩna ũcio twarigita wona wathira, ndũgacoka rĩngĩ. Infections nĩ very tricky. Nĩ icokaga. Nĩ icokaga. So ngũmũtarĩria ũhoro wa kũnyua ndawa, ndĩmũtarĩrie ũhoro wa gũkorwo wĩ faithful na ndawa cienyewe, njoke ndĩmũtarĩrie ũhoro wa mwarĩkia ndawa icio tũbatiĩ gũka tũgĩthima rĩngĩ, Review. Ĩĩ, na ũmenye ona tweka review icio kana tweka kĩndũ confirmatory test kana twoka kũrora kana thĩna ũcio nĩ wathirire, wakorwo nĩ wathirire rĩ, no ũcoke. Angĩkorwo nĩ mũtumia, Wĩrehe rĩngĩ. Ĩĩ, no ũcoke mĩthiĩre yanyu, angĩkorwo ningĩ ndũgũgĩcenjia WhatsApp group yaku, Oh God. angĩkorwo rĩngĩ ndũgũcenjia nguo ciaku, nĩguo nginya nĩ ngũmatarĩria ũhoro wa hygiene, nĩgetha tũgerie biũ tuone thĩna ũyũ ndũnacoka rĩngĩ, handũ ha mũndũ complain aga niĩ ndũrĩte kwa ndagĩtarĩ na thĩna ũyũ ndũthiraga. Na ndũrathira. Na thĩna ũcio watuĩka the match watuĩka recurrent, Gũcokagĩra maita maingĩ noguo ũtuĩkaga mwĩrĩ waku ũtuĩkaga resistant kũhũthĩra ndawa mĩthemba mĩingĩ. Ĩgatuĩka rĩu wahũthĩra ndawa hatirĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere because wahũthĩrire ndawa, nĩ ũnyuire ndawa nĩ ũnyuire ndawa mũno. Nyingĩ mũno nginya mwĩrĩ wamenyera, wamenyera ũgatuĩka rĩu ndawa before ũtuĩkĩte nĩ wahona we nĩ ũkorwo ũrĩ mũritũ mũno. Kũrĩ atumia rĩ, hormones nĩ playaga part Yes. hakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo urinary tract infection? Oh, sometimes it does. Rĩmwe. Angĩkorwo rĩngĩ wĩna mathĩna ma hormonal imbalance, na ũkorwo rĩngĩ nginya mĩrĩre yaku kana mĩikarĩre yaku ti mĩega, nĩ ĩtĩkaga advantage. Koguo mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ, before nyonete kahinda gakwa ka mweri nĩ ngĩaga infection. Ndarĩkia kahinda gakwa ka mweri nĩ ngĩaga infection. All this gũtirĩ ũndũ ũtarĩ remedy. Ũyũ ũkoragwo na mathĩna ma gũkorwo agĩthũa akĩruta gĩko kĩingĩ mũno before menses. Nĩ tũroraga. Harĩ ũrethũa hĩndĩ ya menses, nĩ tũroraga kamenya tũkamenya kũhũthĩra ndawa irĩkũ. Ũyũ ĩthũaga kana rĩngĩ ethũaga mũno after menses, mau mothe nĩ makoragwo na remedy. The best thing nĩ gũka twaranĩrie, ũndarĩrie thĩna ũcio waku na ũkorwo wĩ very open. Oh, yeah. Ndagwĩtia mathugumo one ũndehere mathugumo marĩa magĩrĩire. Andũ marehaga mene kana maĩ? Hau nĩ tugaga haha no nginya tũngĩhingũranĩra ngoro. Angĩkorwo nĩ mathĩna ma infection makũgiĩte for a long time, uga. Angĩkorwo wanakorwo na diagnosis ya korwo rĩngĩ wanakorwo na STDs, gonorrhea, syphilis, ĩra ndagĩtarĩ. Nĩgetha ona karũgano gaka ka ũrigitani rĩ, Gakuhakuhĩhe. Gakuhakuhĩhe. Na kahũthe. Na kahũthe. Tondũ he mũndũ ũkiraga ũguo, akirĩte ũguo ageterera nginya rĩrĩa ũrĩmwĩra ma. It's a journey. It is a very long journey. Ĩkoragwo rĩ rũgendo rũraihu mũno na tũgathũkangia nginya mbeca na time. Na considering na ndingĩ blame mũrwaru tondũ medical field nayo twanakũmwo thibitarĩ cia andũ rĩu cia andũ kĩũmbe nĩ njegega, no nĩ ũthiaga ũcemete tondũ generally ona tũmbĩtwo ta Africa twĩũkire na mathĩna maitũ, especially atumia mo tũguo ũraiga he bata mũno tondũ ũrĩa ũkwaria noguo kũrigitwo. Nĩ wagweta ũhoro wa arũme tondũ symptoms thĩinĩ wa atumia nĩ ciĩyumĩragia na nĩ nyende tũtarĩrie hihi nĩ irĩkũ, but a danger harĩ mũndũrũme angĩkorwo incubation nĩ kuoya kahinda ĩngĩkaumĩra rĩ, that means e ũgwati-inĩ tondũ mũrimũ wake wahota kwaga kũmenyeka na ihenya. Yes, e ũgwati-inĩ tondũ rĩngĩ no gũkorwo rĩngĩ wake ndũkũmenya wĩ haha kĩanda tũkũmenya ũthiĩ athiĩte. Wambatire. Ĩĩ, wambatire nĩ weka kĩndũ ĩkorwo na damages nyingĩ mũno ĩkĩte na kũu thĩiniĩ ũgakoga hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũcio na arũme nao nĩ meyũmagia mũno. Ĩĩ, arũme nao rĩ, nĩ meyũmagia mũno. Ona harĩa marerwo matawawezeki rĩ. But again, nake mũndũrũme nĩ endete handũ arathikĩrĩrio na handũ hena confidentiality, handũ hena atĩ nĩ arathikĩrĩrio kahora. Mũndũrũme ndendete kũgambĩrĩrwo kwanza, especially hĩndĩ ĩrĩa oka kwĩitũrũra na gathĩna, endaga gũtwarithio kahora. Ĩĩ, na mũndũrũme ũngĩkĩenda wega, the first thing mwambaga mũgatuĩka arata. Mwatuĩka arata nĩ kũhota gũkũ-openera up, no gũkorwo gũthiĩ hau ũmũrie jina, we shida yako ni gani, enda upimwe, kuja chukua hizi dawa, mũndũ ũcio mũtingĩhotana. No nginya ũmũrehe kahora. Ngwĩciria nĩgetha tũnine ego ĩyo ya mũndũrũme, nĩ endaga gũtwarithio pole pole, na mũndũrũme endete ona nĩ maũndũ make mothe ndatwarithagio na mahenya. Mũndũrũme a focus, a focusaga na ũndũ ũmwe ti ta Nĩ okire kwĩhĩte. Ĩĩ. Ndakoragwo, but that is the nature of a man. Ũguo nĩguo mũndũ ombĩtwo na nĩ wega nĩ kũmenya atĩ ũmũthĩ ũyũ kwĩna clinics mangĩhota gũka na mũndũ arorerwo kahora na maranie na ndagĩtarĩ marĩ erĩ na ũndũ ũcio ũrĩkĩre oro handũ. Right, twakĩamba mũthingi witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twaranie na Dr. Carol Mwai, twari ũhoro wa thĩna wa njĩra ya mathugumo mũno makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo urinary tract infections, na nĩ tũkwaria cingĩaga kũrigitwo tene tũguo twauga ciahota kũrehe mathĩna mangĩ thĩinĩ wa system ĩyo, tondũ ti system tũkĩonaga na ndũĩ kwambata nginya kũ, na harĩ atumia mũno makĩria ĩna ũgwati mũnene, na no ũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe wĩna mweke ũyũ, no ũtwandĩkĩre mwena witũ wa WhatsApp. WhatsApp namba itũ nĩ gwĩkĩrwo hau thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku, na ona kũrĩa mwena wa Facebook no ũhote gũtwarĩria nĩgetha ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe, hihi ũkorwo nĩ ũnyuĩte ndawa gwa kahinda, hihi ũkorwo he kaũndũ ũraigua ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ, kanya nĩ wa gaka. Na ririkana tũgĩgĩthiaga na mbere wĩna mweke nĩgetha ngorwo ngĩgũtuga ũkorwo wĩ mũhotani witũ either wa gatatũ kana wa kana. Na ririkana nĩ ũgũthiĩ harĩa thĩinĩ wa *317#, wakinya hau ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na 1000, ũgacagũra between box number 1 to box number 6, na o ũrĩa ũragĩcagũra nĩguo wĩna mĩeke ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Na ririkana o gathandũkũ karĩa gothe ũgũkorwo ũgĩthura kena cekeri, na no ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa gatatũ kana wa kana harĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya. Na ririkana no ũkorwo ũgĩgĩkĩtwo kana ũgĩkĩgeria mũnyaka waku star *317# 72,000 Kenyan shillings, na ũcagũre between box number 1 to box number 6. Tũthiĩte na mbere o wega, na ririkana tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo urinary tract infections. Ndagĩtarĩ, no nyende tũririkanie symptoms kana ndariri iria mũndũ angĩanjĩrĩria kũigua nĩgetha ecirĩrie kana mũndũ aiguaga atĩa rĩrĩa na signs ya UTI, signs and symptoms. Reke ngorwo ngĩtarĩria signs, Yes. tũcoke tũtarĩrie rĩrĩ ũngĩaga gũthondekwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere ũngĩikara na thĩna ũcio. Signs nĩ very common, na nĩkĩo tugaga UTI nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, but signs nĩ ithiaga cikahanana. Na andũ aingĩ mahĩtagĩria gũthiĩ kũgũra ndawa over the counter, because normally tuge harĩ mũtumia, most of the time, o ta ũrĩa last time no senzi mũtumia kana rĩngĩ ona mũndũrũme, ndũbatiĩ kũigua kĩga kĩu hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte thĩ. Ndũbatiĩ. Ndũbatiĩ, yes. So the first signs nĩ to discomfort. Discomfort nĩ kũigua atĩrĩrĩ, ti ũrĩa Ndũiganĩire. Ndũiganĩire, either nĩ ũraigua tarĩ kamũwaco kana rĩngĩ ta kamwĩthũa, nĩ ũraigua tarĩ karuo, rĩngĩ ũgĩthiĩ kahinda kanini ũkaigua mathugumo macio, aca. Nĩ maragũcina. Ĩĩ, nĩ maragũcina. Rĩngĩ ũkĩigua warĩkia ũkĩhũthĩra rĩngĩ ta tissue, ũkaigua ai, aca. Na rĩngĩ nĩ ũkũigua rĩngĩ ona kirĩtu ũrenda gũthũa handũ hau, tondũ nĩ harĩ kamwĩthũa kega mũno. Normally njiguaga nĩ harĩ kamwĩthũa kega mũno. Tige cama. Kamwĩthũa kangĩgũcambithia mbere ya andũ. Ya andũ. Ĩĩ, nĩ ũkũigua nda ya kĩanda. Ĩĩ. Haha. Ũkaigua nda ya kĩanda, ũkaigua, tũmĩtaga lower abdomen. Ũkaiguaga ta hena karuo kana ga sharp pain. Nĩ ũkũigua wĩna mathugumo, ta ũraigua ta wĩimbĩte haha nda ya kĩanda, ũkaigua bladder ĩyo yaku nĩ ũramĩigua. Ndũbatiĩ kũmĩigua, ũbatiĩ kũigua hakiri-inĩ ciaku nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kahinda kanini, no ti kũigua ta haimbĩte ta hena kĩhiga. On the same, ũgĩthiĩ kahinda kau kanini rĩ, ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩkĩhĩra mathugumo maku. Ũbatiĩ Ũguo nĩ kwĩruta. Ĩĩ, na ũmakinyie atĩ nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna breaks, sphincter muscles, nĩ ũkũhota kũnyitia nginya rĩrĩa ũrĩkinya atĩ gũthiĩ kahinda kanini. Na wathiĩ kahinda kanini rĩ, thiĩ ũkĩinaga harĩa mũrango-inĩ wa kĩoro nginya tondũ ndũngĩhota kũhingũra, that is another sign. Onakora mũndũ ũrathigithania magũrũ tondũ ona gĩkinya athiĩ, ũbatiĩ gũthiĩ kahinda kanini, ũthiĩ wĩharĩrie gũthiĩ kahinda kanini na ũthiĩ kahora na ũrĩkie na ũndũ ũcio ũthire. Ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩtatia mathugumo atĩ nĩ warĩkia kahinda kanini, ndũbatiĩ gũkĩhĩra mathugumo, ndũbatiĩ kũigua mathugumo macio nĩ matigara. All these signs nĩcio twĩraga mũndũ ũkorwo ũkĩrora mũno. Ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩo nĩ kĩongo one time or the other. Headache. Yes, na ndũgĩe nĩ headache mũthemba ũyũ. Sometimes mũndũ nĩ aturagwo nĩ kĩongo, no kĩongo gĩtuĩkaga hatarĩ na gĩtũmi. Rĩngĩ no ũkorwo ũgĩturwo nĩ kĩongo, rĩngĩ nĩ dehydration, ũkorwo rĩngĩ wĩna ka infection, but tũigire atĩrĩrĩ, it's okay eko nĩ ũhũthagĩra pain killer, no ndũkahũthĩre pain killer, pain killer ciathira hinya ningĩ kĩongo gĩgacoka na rĩngĩ mũtwe ũcio Gĩgacoka. ũgacoka. Ndũbatiĩ kũnyua maĩ atĩ wanyua maĩ tondũ nĩ ũkũigua tarĩ dehydration, ũigue ta wa relax, then after rĩngĩ sometimes ningĩ ũthĩna ũcio ũgacoka, ũkamenya hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũkorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe. But sometimes rĩngĩ nĩ kũnoga, rĩngĩ no take a rest. Ĩĩ, wambe ũkome. Ĩĩ, wambe ũkome wega. So onakorwo no headache rĩ, nĩ rĩ cause ĩrĩa ũkĩte nayo. Na angĩkorwo atĩ nĩ kũgeria kũmĩturiza kanini, ningĩ ĩcoke, ningĩ headache ĩyo ĩcoke, nĩ ũbatiĩ ũka thibitarĩ immediately. Angĩ nao nĩ chills, kũiguaga heho, ũkaigua nginya kũruta nginya kĩgĩmbĩ, kũiguaga heho. Angĩ nao nĩ kũnogerera. Signs nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Na nĩ cihananaga mĩthemba ya infection. So nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, any discomfort, any sign, reke tũtige kũ assume. What we do, tũbatiĩ gũthiĩ thibitarĩ tũke tũrorerwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na ndũkagũre ndawa. Infection nĩ nyendaga kũ insist ĩthimwo nĩgetha tũmenye nĩ mũthemba ũrĩkũ wa infection. Tugaga nĩ mĩthemba mĩingĩ ĩkoragwo ĩrĩ kuo ya mĩthemba ya infections. No ũkorwo rĩngĩ yaku nĩ parasitic, no ĩna presentation ya gũkorwo rĩngĩ tarĩ bacterial, no ũkorwo arĩ fungal, no ĩrepresent tarĩ parasitic, no ũkorwo rĩngĩ arĩ viral, no ĩrepresent ta aka infection oro ũguo kanini. Na nĩ infection ĩrabatara gũkorwo ĩgĩthimwo makĩria. Ĩkorwo ndĩgũthimwo, ĩthimwo mathugumo, ĩrorerwo kĩndũ gĩtagwo microscopy. Eko microscopy ndĩgũtũhe ũrĩa tũrenda, no tũhũre mbica kana twĩke kĩndũ gĩtagwo culture and sensitivity, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya exactly infection ĩyo nĩ mũthemba ũrĩkũ, ĩthondekwo ĩhone biũ. Koguo infection nyingĩ nĩ citũgiaga nĩ ũndũ wa kũnyua ndawa tũgaturiza kana rĩngĩ tũkahoreria signs and symptoms, no ndũrathondeka infection ĩrĩa arĩyo. So the best thing nĩ gũthiĩ thibitarĩ, ĩthimĩrwo, ĩheo ndawa ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, na ũrĩkie ndawa na ũke tũrore kana rĩngĩ nĩ yathira. Kũrĩ tũirĩtu tũnini na tũmwana tũnini, cause rĩmwe nĩwonaga tũ boys ũkiuga nĩ tũraturwo nĩ kĩga gĩa gũthiĩ, acio nao marutaga kũ infections, ndagĩtarĩ? Hygiene. Small boys and girls. Ĩĩ, nĩ gũkorwo mathĩna ta macio. Hygiene, especially the family hygiene. Eko Kana rĩngĩ na thukuru. Na thukuru. Ndiuga family hygiene kana rĩngĩ ona na gũkũ nja, na nĩkĩo wonaga rĩngĩ harĩ mũndũ wĩna infection thĩinĩ wa mũciĩ, ĩkanyita kila mũndũ. Tondũ kĩoro nĩ kĩrĩa Kĩoro nĩ gĩa gũikarĩra. Na indo ici personal cia kũhũthĩra, tũraĩ, thabuni na kĩ. Oh, really? You know? Nĩ ĩtambaga. Yes, thabuni ũcio hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũthamba naguo na rĩngĩ nguo yaku and all that rĩ, no ũkorwo rĩngĩ ũgĩtambia harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana rĩngĩ karaĩ, andũ arĩa mahũthagĩra rĩngĩ tũraĩ one time or the other. Ona mĩhũrĩre ya nguo, mĩtukanĩrie ya nguo, mũndũ wĩna infection mahũranĩirie nguo. Personal hygiene nĩ mataga mũno. It Ningĩ ũhoro wa matters. cioro especially, ndikana nĩ notice atumia aingĩ kana rĩngĩ aciari aingĩ nĩ macomplainaga, aciari nĩ macomplainaga rĩngĩ ciana ciĩ cukuru, mathĩna mau nĩ makoragwo marĩ kuo mũno. Especially boarding. Yes, boarding, ciana ici nini rĩngĩ ciacoka thukuru kana rĩngĩ mwana ũcio ena gathĩna because ũhũthĩri wa cioro icio nĩ magĩthomithagio, but the kids are just kids, ciana no ciana. Harĩ angĩ magũtuĩka Mekũriganĩrwo ignorant, angĩ nĩ kũriganĩrwo, angĩ nĩ Nĩ mahutirie thĩ. Mahutirie Tondũ nĩ thĩ. Nĩ tũnini. Na nĩ wega kĩro kĩrora kana gaku gakairĩtu, angĩkorwo we mũciari ona kana gakairĩtu ona kana gakahĩĩ, na tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora tũkuo twao twa thĩiniĩ hĩndĩ ĩrĩa mararuta. Ona wĩ mũciari nĩ ũbatiĩ kũrora mwana waku wa kairĩtu, gakorwo nĩ kairĩtu kanini, ũgakaroraga one time or the other, na wakarora nĩ ũkuona rĩngĩ hena tũ signs of tũ discharge, kana ũgakaheo ndawa na thĩna ũcio ũgathira, because thĩna ũcio ũngĩaga gũthira kana ũngĩaga gũthondekwo ona mwana ũcio e mũnini, Mũnini. nĩ ĩrehaga mathĩna metagwo cystitis, nĩ ĩrehaga mathĩna nginya ma njĩra ya ũciari ya mwana ũcio Ge kanini ũguo, ge kanini. Yes, ũngĩthiĩ ningĩ wĩhandĩre kũrĩa thĩiniĩ no tũrĩgĩa mathĩna. So nĩ wega, as much as tugaga ciana ciĩna immunity ĩrĩ igũrũ mũno, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmaroraga na tũkĩmaragĩria. Yes. Na of course nginya hygiene ya mũirĩtu, he ũrĩa twĩraga you wipe from, nĩ kwĩhura from From front to back. Front to back. No thikũ ici nĩ tũra tap. Oh, handũ ha gũtinda ũgĩkĩũka atĩ Na tap tap, kama TikTok. Ĩĩ, ũkaigĩrĩra tu kĩrĩa ũkamĩcua, hũthĩra Tissue. Tissue njega kana wipes njega ũga o ũguo tu. Nĩgetha ndũgatheremie ndũgatheremie germs. Ĩĩ, ndũgatheremie germs. Yes. Na remember kĩu nĩ gĩthomo gĩthomithagio nginya basic primary. Ĩĩ, because nĩ savaga a lot of situation. Yes. Okay, na nĩ wagweta atĩ kũngĩaga gũkorwo ũkĩrorwo he mathĩna mangĩũka. Tũhe mathĩna marĩkũ mangĩũka, especially kũrĩ rĩu tuge an adult ta niĩ, mũndũ angĩaga kũrorwo kĩndũ gĩtwo mathĩna mau ma infections? Infections, nĩ ũra imagine tũgĩa na cases enough cia after infection kana rĩngĩ recurrent infection, mathĩna ma infertility. Are you serious? Yes, na nĩ njiguaga tha mũno kana nĩ njiguaga Oh, ũru no. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aroka thibitarĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa infertility, twathima twakora rĩngĩ nĩ tubes ciake ciahinganire. Nĩ agĩire na kĩndũ Koguo no gĩtagwo yume PID. Njĩra ya mathugumo Yes. ĩthiĩ njĩra ya ũciari. Ĩĩ, remember njĩra ya mathugumo na ya ũciari citiganĩire handũ Hanini hanini mũno. Koguo no yambate na njĩra ya ũciari kana ĩingĩre na njĩra ya mathugumo. Na hĩndĩ ĩyo yumĩte na nja. Yes, yumĩte na nja. Gĩtũruga nĩ thondekerwo he hanja, so no yambate rĩngĩ tũhe mathĩna ma infertility, tũhe mathĩna ma uterus incompetency, akorwo mwana ũcio atĩ nĩ akorwo na mathĩna ma miscarriages, serial miscarriages. Oh, really? Tũmathĩna tu twa infections. Mũndũrũme nake njĩra yake nĩ ĩhingire, mĩkiha yake nĩ ĩhingire ĩno ya ũciari nĩ ũndũ wa Koguo na mbegũ inflammation. Itingĩhĩtũka ũrĩa Nĩ thire kwagĩrĩire. Yathiĩ nginya to an extent agĩthiĩ nginya testicular testicles, tũkagĩa na mathĩna metagwo ma testicular disorders. Nĩ agĩe na thĩna wa gũkorwo rĩngĩ makĩonana kĩmwĩrĩ na mũtumia wake, kana rĩngĩ hinya wake no ũikũrũke. No tũgĩe na thĩna very major wa bladder. Nĩ twarĩtie ũhoro wa mathugumo kũhinga, retention, mathugumo kwĩruta, incontinence, mathugumo leakage, tondũ no yambate, yathiĩ yambate ĩtuĩke rĩngĩ ta thĩna tũtaga prostatitis, kana rĩngĩ mũthemba wa urethritis, kana rĩngĩ ĩingĩre thĩinĩ wa bladder na no ĩfa- affect nginya rĩngĩ ta ngaĩ yaku ya mũndũrũme, kana rĩngĩ ĩ affect ureter, kamũbira gatwaragia ũhoro wako gakũrehe mathugumo, sorry, ka tube gakũrehe mathugumo, rĩngĩ kagĩa na infection kũu thĩinĩ, kambie kũimba, ĩcoke rĩngĩ ĩingĩrie thĩinĩ wa bladder yaku, walls of the bladder yambie gũkorwo rĩngĩ ĩna mathĩna. Ũkaiguaga atĩ mũndũ ũcio ambire na thĩna wa infection nĩ ĩkĩaga gũthondekwo ũrĩa kwagĩrĩire, na mũndũ ũcio mũthĩ nĩ ahũthĩra catheter. Oh, no. Just an infection. Angĩ nĩ mathĩna mau ma STD na STI, tondũ ndangĩhota kũgĩa ciana tondũ nginya mbegũ iria ciroka ciroka ciĩ ndwaru mĩrimũ ĩno, na nĩ gũthondekwo tu thĩna. Reke tũtigakinyie infection ĩtuĩke STD kana STI, tondũ nĩ ĩtuĩkaga because one nĩ very stubborn, kana rĩngĩ nĩ mathĩna maingĩ mũno ma gũthondeka, na nginya nĩ ĩrehaga mathĩna ma ũciari. Angĩ nao nĩ kũgĩaga ciana tondũ nĩ agĩire na mathĩna ma infection, pelvic yake ĩkĩgĩa na mathĩna atĩ ndangĩhota kũ hold mwana nginya to term. Ndangĩhota gũkua mwana. Ndangĩhota gũkua mwana to term, kana think mwana ũcio nginya atuĩke nĩ egũciarwo. It is so unfortunate, tũmathĩna tũkorwo mũka thibitarĩ nĩ thĩna ũcio na gũkĩte ka infection ĩro kanini. So nĩ tũrehagia nginya mathĩna mau ma bladder, especially mathĩna ma bladder. Tũgire ũhoro wa mathugumo kwĩruta, mathugumo kĩ, kana kũimbia ngaĩyo. Ĩĩ. Okay, koguo he bata tũgũiga kũrigitwo tene. Kũrigitwo tene. Na to kũrigitwo, nĩ kũnyua ndawa. Kũnyua na ndawa. Kũnyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tũtirĩ na Kenya twĩ ndiũĩ kana nĩ Akenya kana nĩ andũ. Akenya nĩ marathiĩ na kũnyua wa ndawa. kũnina ndawa, ndawa nĩ ũkũheo. Na weekend citinyuagwo most, cinyuagwo, cicokagĩrwo Monday. Thikũ ici maroria ndagĩtarĩ nĩ rĩkũ ĩkĩnyuanĩrio na mũcuba. I know, na arũme aingĩ mokaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ maremwo nĩ duties ciao. Nĩ gũkinya hau. Ĩtuĩke atĩ rĩu nĩ agĩa na mathĩna ma LSD, low sex drive. Na Tondũ hĩndĩ nĩ ĩyo- nĩ ĩgũtampa. Nĩ tampaga. Na hĩndĩ ĩyo nĩo mokaga thibitarĩ na ihenya mũno. Anything ĩngĩhutia mũrũme mwena ũcio nĩ ũguo. Nĩ ma nĩ gũka tũgĩthondeke mathĩna macio, no ningĩ nĩ karũgendo because ĩrĩkinya atĩ nĩ akinya atĩ nĩ akũ affect nginya LSD, kana rĩngĩ hinya waku nĩ watuĩka affected, ti haũthũ, no nĩ tũgĩthondekaga mathĩna macio, no reke tũtigakinye hau. Gũtuĩke atĩ kĩrĩa kĩrakũrehe thibitarĩ na ihenya mũno ithethe nĩ mathugumo kũhinga kwanza, men nĩ mathugumo kwambia kũhinga. Kũhinga. Kana rĩngĩ nĩ ũkorwo rĩngĩ sex drive yaku nĩ yaikũrũka, kana rĩngĩ ũhoro wa hinya waku nĩ warega, kana rĩngĩ nĩ ũhoro wa ũciari, ũkorwo rĩngĩ he mũndũ wakwĩra, "Ndagire thĩna ũyũ ndagĩtarĩ mĩaka mĩingĩ because nĩenda kũhikania na ndĩrenda kũgĩa ciana, please rora kana nĩ ũcio ndatuĩkire affected." Tũtigakinye hau. Ĩĩ. Syllabus nĩ ĩrathiĩ na ihenya mũno, na nĩ njũĩ wĩ ndagĩtarĩ na nĩ ũkoretwo ũgĩkorana na syllabus ĩno, na tũkagĩa na kendimete maũndũ ma kĩrĩu, especially atumia, tondũ arũme ao ndigũciria nĩ makinyĩrĩirwo nĩ system ĩno, syllabus ĩno, na tũkona nĩ tũratampa mũno na njĩra ya tũguo iga tũtegwo nĩ gũkorwo tũkĩigua mwena ũcio, but ũgakora nĩ tũreka maũndũ maruta ta waxing, tũgakorwo nĩ tũreka maũndũ ma kũ kũharũkia indo hakuhĩ na njĩra ya ũciari. Maũndũ maya mokĩte, if they're not hihi mekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no marehe mamwe ma mathĩna maya. Ona hatirĩ bata, hatirĩ no ũbatiĩ gwĩkwo. Ndagĩtarĩ waiga we na kibe mũratwara no. Ĩĩ, hatirĩ ona ũmwe ũbatiĩ gwĩkwo, ona hatirĩ ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oh, tuikare ũguo. Tũikare ũguo, tũrĩe wega, tũnyue wega. Rutio tũgerete tũtige. Rutio mũgerete. Nĩgũtũtwara, nĩgũtwerekeria mwaki-inĩ. Ona ndirĩ na rĩti ndĩraheana haha. Ndũngĩtheria. Ndingĩtheria. Ndũngĩtheria ũhoro ũcio. Ĩma tũtigane na kĩga kĩu. Nĩ Gĩikare oro kũũru. ũguo. Ĩĩ, kĩga kĩu okorwo he kĩndũ kĩngĩkorwo gĩgĩkĩrwo extra nĩ salt water only. Peke yake. Peke yake. Na rĩrĩa kaingĩ tuota rĩrĩa wehingũra mwana na njĩra ya natural. No, ona normal day no Ona ĩkĩre- no ũthambie, okay. Yes. Salt water is okay. Yes, it is very Na maĩ okay. mahehu. Na maĩ mahehu. Peke yake. Kana tũmaĩ warm, it's okay. That ka sit bath nĩ kega mũno. Maya mangĩ, Tigana namo. Tigana namo. Nĩ tũrathũkia. Niĩ ndanona nginya mũndũ ekĩrĩte ndigi ciohetwo na ndigi atĩ cikohwo na ndigi ũguo, cigekĩrwo na cindano ũguo, atĩ ĩkĩrwo na hau thĩinĩ aikarie itũra rĩu rĩtibatiĩ gũikario nĩ kĩndũ. Itũra rĩu rĩtibatiĩ kũrangĩrwo. Rĩu rĩaheirwo thigari nĩ Ngai natural. Na nĩ rĩthambagia na nĩ rĩkĩronia. Rĩthambagia rĩgekamũra. Wa ruthu wa mamu ndokahana itũra rĩa Jericho. Itũra rĩu rĩkoragwo rĩ full package. Ĩĩ, itũra rĩu tiga. Which is very interesting, tondũ na I mean, gũtirĩ ithondekagwo, but nĩona nginya some taurũ ciothe rĩu imwe tũrekĩra nĩ irarehe maũndũ maya, no kona nginya he taurũ irabanwo because it's a very sensitive area, na ta rĩu taurũ ingĩ cithondeketwo na nylon, na nĩũĩ kĩga kĩu gĩtibataraga gũkuhĩrĩrio nĩ indo cia nylon. Na icio na twari ũhoro wa kĩga kĩu nĩ ikuhanĩirie mũno tondũ ugire na the urinary tract system. Hatirĩ tofauti. Hatirĩ tofauti. Taurũ cia gũthondeka taurũ icio cia Cia ũtheru. Sanitary towels, icio cia ũtheru, nĩ ũbatiĩ kũmenya ĩrĩa ũrahũthĩra mũno, kana rĩngĩ ũramĩhũthĩra atĩa na duration ya kũmĩhũthĩra. Ndũgaikare nayo. Ndũikare nayo. Number two, personal, we mwenyewe ona kwĩhura kana wethamba, ũbatiĩ gũikara na kĩ na ũrĩa ũbatiĩ gũikara we mwenyewe. Another thing, he tũtaurũ twĩho, tũtaurũ nĩ tũkwenda kwarĩrĩrio mũno. Twĩna mehia maingĩ mũno mĩciĩ. Tũrĩkũ? Twotheru. Oh, really? Tũtũ twa ihinda rĩrĩa iruga. Oh. Twĩna thĩna ũrĩkũ? Ĩ? Twĩna thĩna ũrĩkũ? Mĩthambĩrie yatuo na mĩigĩre yatuo na mĩhũthĩrĩre. Gataurũ kau, one thing, gatibatiĩ gũkorwo gakĩhũthĩrwo maita merĩ. Oh, really? That is one thing. Ũtahũrĩte kana? Ũtahũrĩte na ũgakahũra wega na ũgakanĩka wega. Tondũ one, gataurũ kũu nĩ karehaga mehia mũno thĩinĩ wa mĩciĩ. Na reke ngwĩre, most of the infections cirehagwo nĩ tũtaurũ tũu. Oh, really? Na mũno mũtũre mũrũĩte. Na nĩ gataurũ kaige kanini mũno, gatikoragwo ge kanene, no kanini. No karehe thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ. Na mũrigagwo nĩ kĩĩ infection itathiraga thĩinĩ wa mũciĩ. Itaраthira. Remember kĩrĩa mũrahura, kĩrĩa mwarĩkia ũhoro ũyũ, nĩ kĩndũ kĩ muoyo. Oh, So the minute gataurũ kau koya wagakũnjania na kĩrĩa kĩ hau thĩinĩ, gĩkwambia kũ decompose. Ũkomanĩrĩra most of the time nĩ kũmanĩrĩra. Ĩĩ, Kũmanagĩrĩra. Nĩ gũkua gĩkuaga kĩrĩa kĩoima. Oh, yes. So gĩakua rĩ, gĩkamini nĩ kĩ? Nĩ gũbutha gĩgũbutha. Nĩ gũbutha gĩgũbutha. Koguo ona harĩa karaigwo, ona kabatiĩ gwĩkĩrwo handũ hena maĩ or immediately kana rĩngĩ the next day, na gathambio ona kana nĩ konja. No tiga kũnjwo gacoka kaigwo rungu rwa Wa mũrĩngĩti. Pillow. Kai. Okay. You know? Koguo after that gaikio maĩ-inĩ mahiũ. Kana na maĩ-inĩ Ũkahũra- maĩ-inĩ na mega ũkanĩka ĩĩ, na ũkanĩka riũa-inĩ. riũa-inĩ. Tũtambaya tũu tũkoragwo na mahia maingĩ mũno na mĩciĩ yanarũa. Oh, Andũ really? manarũa mĩciĩ maharo nene mũno. So that personal hygiene, it is part of the personal hygiene twakorwo tũkĩarĩrĩria. Reke tũkorwo tũkĩmenya atĩ tũnyamũ ta tũu tũnini they matter. Mũndũ ekwenda introduce ta tũu handũ ha wet wipes tũgakorwo twĩ warm, tondũ wet wipes nĩ hehaga, thĩna wayo ũkoragwo ĩ hehu, so mũndũ introduce kamwe kahiũ karĩa rĩrĩ disposable. Disposable. That you don't have to. Aca, nĩ tũhũrwo. Nĩ tũhũrwo, ĩ? Tũhũrwo. Atumia nĩ mathanduke. Arabu andũ manyue maĩ mũno after maũndũ ta macio, kũnyua maĩ maingĩ nĩgetha rĩngĩ mũkorwo mũgĩthiĩ kahinda maita maingĩ nĩ wega. It is okay. Kũnyua maĩ. Ĩĩ, kũnyua maĩ. Nake atumia tũkiuga hora atumia gũkĩnyua kĩndũ ta yogurt and all. It is very Oh, nĩ advisable. ĩteithagia? Ĩĩ, nĩ ĩteithagia mũno. Nĩ ũndũ wa that culture nĩ ĩteithagia gũthambia njĩra ya mũtumia ya kĩrĩa. Na mĩrĩre, matunda, manyeni, maĩ maingĩ nĩ tũteithagia mũno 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 mũno. Koguo mĩrĩre is key. Yes, key. Irio iria ũrahe mwĩrĩ waku, o ũrĩa ũcihe indo irio mocu, noguo mwĩrĩ waku ũkũmoca. Nĩ ũgũtũra ũthiaga thibitarĩ kũrũa na mĩrimũ. Ĩĩ, na nĩkĩo yonaga rĩrĩ harĩ mũndũ ũngĩrwara infection nĩ kũhote, na harĩ mũndũ ũngĩrwara same same infection ekũmũhota. Na nĩkĩo anga arũme mahotagwo nĩ homa ũguo. Karagĩra. Ũrona mũndũ wena homa. Tondũ nake kũmũkora nyitĩrĩire itunda no Tiga ũguo nyeni cio waiga matirĩaga thani, nĩ makauga ici nĩ cia mbũkũ, icio meheretie na irio cia matunda mbũkũ. matiendete nginya matunda. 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 Matunda nĩ matumia na ciana. Imagine nĩ egũkũgũra ekũmarehe No mũciĩ. rĩrĩa homa ikũmũnyita ndahota kuoya remote. Nyina ũrĩa tanengereria remote. Tindoraga hĩndĩ ndĩ mũrwaru gũkũ. Tanengereria. Arware homa maũndũ mothe marũgame ma mũciĩ ũcio. Ahumbĩkagwo na indo ciothe cia nyũmba, nduthi ciothe nĩwe ũigagĩrĩrwo. Na maũndũ mothe marũgame. Yule araigua heho. Atĩ ũndũ ũngĩhũra nguo mũthenya na ũcio. heo gacũrũ. Athuri nĩ marĩe matunda, in short. Immunity. Ĩĩ, immunity nĩ mathondeke. ĩteithagĩrĩria mũno makĩria. Rĩrĩa mũndũ oka gũthimwo rĩ, what do you need? Tondũ nĩ njugũ kiuga first, kwĩna mathugumo, then do you need to check the area itself wa nĩ ũgũbatara kũrora? When it calls for that. Okay, he rĩ mĩbataranagia. Ĩĩ, mabataranagia kũrĩa nginya thĩna ũrĩa naguo, ena ironda, ena kĩ, nĩ arethũa mũno, rĩngĩ nĩ araigua ruo certain part, tondũ tũgũkũragia hĩndĩ tweka kĩndũ ta consultation, nĩ ngũkũria atĩrĩrĩ, we hĩndĩ ĩrĩa ũraturwo rĩ, wĩ mũtumia rĩ, ũraigua ruo ha nĩ haha igũrũ ĩ, kana rĩngĩ kahinda na thĩiniĩ, wĩ mũndũrũme, nĩ tũkorwo nginya na diagrams. Twakĩmũ nĩ part ĩno kana nĩ ĩno kana nĩ haha, agĩgũtarĩria it's calling for atĩ no nginya tuke kĩndũ gĩtagwo physical examination. Nĩ nyambaga gũkĩmwarĩria ngakĩmwĩra ĩtĩkĩra tu tũkĩrore, but at least ũmũthĩ ũyũ kwĩna technology cigĩũkĩte to nginya tũkĩrore physically. No ĩkorwo nĩ ĩreta atĩ no nginya ngorwo ngĩkũrora, reke tu ngũrore thĩna ũcio ũthire. Yes. Koguo ũguo he rĩmwe ũthimaga Yes. na he rĩmwe ũgũbatara but kũrora. most of the time gũthima tũthimaga. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũigua ndagĩtarĩ agwĩtia mathugumo. O ta ũrĩa njugire, tũheane mathugumo marĩa magĩrĩire kana mathugumo Maku. Maku. Nĩ ndũkanyongerere maĩ wona kana Na nĩ ũmenyaga me mongerere no maĩ? ũrĩmenya. You will know. You will know because harĩ test ĩno twĩkaga tũmĩtaga dipstick. Yes. He kanyamũ tũikagia ĩthomaga 10 parameters. Nĩngũhota he indo cingĩcenjia na no nginya cingĩcenjia. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩkia kanyamũ kau ndona gatirĩ kĩndũ gĩacenjia, ngamenya haha Haha hena maĩ. Hena gathĩna. Na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ, no wage gũteithĩka. Na ngugaga ũkuma hau ona mwenyewe ũkĩinũka kĩiguaga ona hakiri-inĩ ciaku nĩ ũraigua ndũnateithĩka. Na healing process ya mũrwaru yambagia hĩndĩ ĩrĩa twamba kwaranĩria nawe, tweka test, ndagũtarĩria ũhoro wa ũrĩa ũraigua, hau nĩho twambagia healing process. No ĩkorwo nĩ waheni from the word go, ona ũkiuma mũrango ũcio na ũgĩthiĩ kũnyua ndawa icio, you'll still feel hĩndĩ nĩ bĩrire. Na nĩkĩo tugaga, na nĩkĩo njugaga, besides gũkorwo tũkĩaranĩria nawe, angĩkorwo wĩna mathĩna maingĩ mũno, nyandĩkĩra, korwo wandĩkĩte Oh, handũ. No wandĩke. Nyandĩka, yandĩka handũ to discuss one by one. Twa discuss one by one nginya onawe mwenye ũkĩinũka nĩ ũrĩmenyaga atĩrĩrĩ, nĩ ma ndinariganĩrwo kwĩra ndagĩtarĩ kaũndũ na nĩ ma ndawa ici ndĩranyua nĩcio the right dosage. Na hau nĩho mũndũ ambagia kũhona. Mũndũ ambia kũhonera hau. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndainũka kana rĩngĩ macemania na mũndũ hau bara, nĩkũhota kũmũtarĩria ndatario nĩ ndagĩtarĩ A B C D. ABCD. Na nĩ ta ndagĩtarĩ rĩ, njoe time ya gũtarĩria mũrwaru wakwa, ngamũtarĩria wega, ngamũrehe through, ngamũhe expectations ekũhona ũrĩa akũigua, atĩ nĩ kũhota nginya gũtarĩria mũndũ ũngĩ ũrĩa mwenyewe araigua. That is where you start your healing. But no woka rĩngĩ ũkaririkanaga, Ngai, ndagĩtarĩ. Tinarikana kũmwĩra. Nĩ ndĩrethũa, anga ndĩrona gĩko kĩa ngirini ira hwaĩ, anga ndĩraiguire ruo tũkĩonana na mũthuri wakwa. All this ũthiaga wĩna nginya doubt cia ndawa icio ũranyua. So ũngĩona rĩngĩ nĩ ũrariganĩrwo, kana rĩngĩ akorwo nĩ mũndũ mũkũrũ, nĩ ũke na mũndũ wĩ hakuhĩ nake. Nĩ tũmeraga ũka na mũndũ wĩ hakuhĩ nake, nĩgetha ona kana ũke na mũtumia waku, mũgakĩririkanagia rĩngĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩ discuss. No kwandĩka nĩ wega, nĩgetha tũ discuss kana rĩngĩ mathĩna mau maku mothe maigĩrĩre metha-inĩ, menye ũrĩa ngũhota gũgũteithia na ũhoro ũcio ũhũthe. Twambe twĩkĩrie na tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna wa njĩra ya mathugumo, na makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo urinary tract infections. Na ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ, no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri kũgerera namba itũ ya WhatsApp ĩyo ĩ hau thĩiniĩ wa gĩcicio gĩaku, na kũrĩa mwena wa Facebook twĩkuo live. Twambe twĩkĩrie kidogo, tũgĩcokereria nĩguo ngũkorwo ngĩnengeria kana ngĩaranĩria na mũhotani witũ wa gatatũ harĩa thĩiniĩ wa *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, na gũcagũra between box number 1 to box number 6, na gũcagũra kana wacagũra gathandũkũ gothe karĩa wacagũra kena mbeca, na no ũkore nginya ciringi 500,000. Twambe twĩkĩrie nĩgetha tũkunde tũmaĩ, tũgĩre nditi, tũgĩcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti na gwĩthomithia. Ndũkae gũthiĩ haraya.